We mwega mwiroreri ithika muno ngakwira kinyanya o ringi guku rona kuhana guo gwitagwo itura ria Kanjegeni kauti ni ya Kiambu na niguo tuoya thabari o ringi twaiga ni wega turikiririe wira uyu o uria twawambiriirie twi hamwe na Ngai na nituonete ni wega tuthie na mbere kurikiriria wira uyu wa kairitu gaka getagwo Gacira korwo nyona ngiambatirira gaka Gacira ni gagwa cucu wa uci kana ndagerete utuku na reke tuge tombe tore Ngai ni wega ni tondu ni aturutite kuraihu muno tungigakinya haha riu tuthiete uguo kuoya kana ka uci tumenye maundu maigana na makana ka uci tweherie memory yake maundu mau mari matene nigetha uci aikare na mwana wake kure mwana wa Naikuru itikira gutwarana na ithwe tuthie tuone kana kau tuigwe uria ge gutwira nigetha tuwa ikinya ria gwatwara Naikuru kuria Build All Love nigetha gathi na mbere na mathomo mako na gaikare na mamu nigetha mamu ahone na ahone biu tondu thina wa uci guthuka mutwe athukite ni tondu wa mwana ucio wake na kuona data mwana wake endirio ni cucu riu nikio nda turikiririe rugano ruru o wega tutigire mwana wake ni ikara nake na nirio riari ihoya ritu na ni njui ni rigukinyanira na ni guthomithia mwana wake na mwana wake ni gwikara wega ni gwikara na mamu wao. That is my prayer. Tutotwarane tuone ni atia ndukaime hau. Thank you. Rete ati ndathie gwa cucu guku Kanjegeni riu ni ndakinya na after gugikinya reke ngikore mbura yurite papa twakira mwana guikira haria twikagira haria nja koguo ndugakorwo gicomplain kwina nduma we wiganire uria kuhana na ndakora cucu haha aima mugunda na waona cucu ikarite uguo aima kumathangu na kuria kinjira ati nginya kwina itarara na kwina ngari ku oka humite ndikana ni itarara ria kimutengeria no mutu maguturehete kiria giguturehete ni ati tuoka riu kugira kairitu karia ngukwirite ka Bianca kana Rosemary kana twamenyete kaitu kana twetaga uci Ngai akimucenjira ritwa riu ni nyina wa Bianca ni nyina wa etagwo nyina wa ucucu nyina wa Kailan nyina wa Kailan riu ndamugira first born yake ni tondu ni ngoretwo ngigwa maundu maingi muno na maundu mangi maritu cucu wake rokora akigerete bara ndito riu ndakimurari akirelax nginya mwana uyu gutotethiri mamu wao ona mwana tuteithie mwana atigirire ni athoma na mwana athomere moko-ini ma mamu wao tondu kurwara kwa miri koimanite nginya na mwana wake kumwaga miaka 4 na cucu agagituika ni andirie mwana ngirwa bara iyo nginya riu haria tukinyite mamu wao mundu gitwo Bianca sawa na ruta mwana wake tokione kigitu keri mwana wa aikare na ciana ciake hindi wari na kana kamurue na ena kana kakahi na gaka kairetu mundu gitwo miraigua wa witini athekagira muno ngemwita witini riu ndagira witini na kuma mothe cucu ndirenda witini akoragwe live akonekaga nigetha mwana andu mamenye uci mundu gitwo mirini ari mwana na mwana wake haha mwana wa miaka 11 arorete miaka 12 uria we class 4 urathi class 5 na tondu Ngai ni akoragwo akimenya mutumia uria waikaraga na mwana uyu o kuria ikaraga nake ithu tutikuga tukuga Ngai akurathime ni hau waikarire na mwana uyu na ni tuwi Ngai no agakuriha na mwana uyu ni aguthoma ni tondu ni ihinda ria Ngai rikinyite mamu agacoka nomo nigetha athomithie mwana wake gutiri mundu uthuire guikara na mwana wake na tondu kuria Build All Love kana kuria kwa Virginia kwa Madam Virginia ni turenda mwana uyu athie aikare kou athomere Naikuru kou Njoro ni tuwi Ngai witu ni akuingirira na mwana uyu ni aguthoma na tukuona cukuru na ni kurihwo na ndeguthomera public eguthomera private school because there is God in heaven. Twerire mamu wao turi muheaga the best tukimutwara rehabilitation ya mbeca nyingi kuria ndimwiraga kundu kou ni kuorite ni kundu kwega na nikio ndihaga kurihagwo 100 rimwe ria 40 ukiingira kuria Build All Love no nie madam akinjira kinyanya ng'ang'ana muno ukanjethera 50 na ni ngetha 50 ikandikwo kuria mwana ucio aikare kou nginya riria Ngai akenda na nimurorire nginya thibitari ria thire aciarire thibitari njega na mwana riu sawa na kana no karonga kana no karanyua nani by the way cucu kana kau kanyuaga nani gationgaga ni ataire iria ni andu agwikwo CS ndio niki gitumuga iria riure no karakinyua iria riu ndirenda tutware kana gaka gake na ciondo ngeni twakahithirio thuyu riu ndirenda mukona live and direct nduga kana gaituga gutuka kana ka mtandao nigetha gakona hau kamenya ni kau nigetha kamenya nginya mwarimu nigetha arimu mamenye mwana uyu
mamuthomithie biũ agatuĩka mwana wa bata athome nginya university o toguo tũrathire baby shower nĩ tũgathiĩ graduation ya mwana ũyũ akĩrĩkia kĩ koguo cũcũ rĩu ndĩrenda wambe ũgeithanie harĩa wĩigue ũtwĩre ũraigua ngoro atĩa na nĩkĩ ũratũmire ũnjĩte ũranjĩra rĩu haha nĩ hanyitana koguo cũcũ rĩu ndũkĩrĩ harĩa microphone ĩno geithania harĩa ũmũthĩ tũrarĩria nyũmba iyo na nĩ yure ndĩratũmakia nginya gwa cũcũ no kũraira nyũmba thĩinĩ no mũtikamake nyita kanyita kagũnyitĩre ũmũthĩ ndĩrakũnyitĩre bananehire ariororete harĩa ngũnyitĩre harĩa mbere nĩ ngatho ngũcokia mwaka mwerũ nĩna gĩkeno kĩnene mũno no ndaiguĩte ta ngũkua ngoro nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa tondũ ndambĩrĩirie gũthĩnĩka ngĩcaria thukuru na nĩkĩo ndĩragwĩtire ndĩrakwĩra ũke ũmenye mwana ũyũ kũrĩa agũtwarwo na ũranjĩra nĩ ũgũka nĩ ũkuoya mwana na nĩ ũkũmũtwara kwĩ mami wao na mũndũ gwĩtwo Virginia nĩ akũmũthomithia ndagĩkwĩra gĩũke ũmuoye thiĩ gũtiga gĩthĩnĩka rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kĩnene mũno tondũ mwana ũyũ nĩ ũgũthiĩ nake na niĩ mwana ũyũ ndaigire moko-inĩ maku gwata mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ ona mwana ũcio araciarire ndĩmũhoyagĩra ngoiga ciana ici nĩ cianyu tondũ Ngai ithe witũ ndingĩahotire kũruta wĩra ũcio no nĩ ũrutĩte wĩra mũnene Kĩnyanya ona ndingĩhota gũkũrĩha no Ngai nĩagakũrĩha tondũ Mĩrĩ ũkorwo gũkũ ndingĩhotete kũmũrera kũmuoya ona ndingĩhota kũikara nake ona ndingĩkora ngĩaciarĩire no rĩu nĩ ngomaga toro na ngaigua ndĩna gĩkeno ona ngĩaga kũrĩa njiguaga ndĩ mũhũnu tondũ gũtirĩ hĩndĩ ndĩũka kũigua ndĩna mbara ndirĩ hĩndĩ ndĩrĩhũrwo ndirĩ ndĩciragia ũhoro wake njiguaga ngoro yakwa ĩna thayũ Ngai witũ arakũrathima hamwe na bamĩrĩ yaku ona ciana ciaku ũrathimanĩrio hamwe nacio tondũ nĩ ũraigĩire bamĩrĩ ĩngĩ mwĩna mũndũ mũgwĩtwo Virginia Madam Virginia arĩa kũrĩa arĩa Amerika niĩ ndimũĩ nĩ kũigua ndĩmũiguaga no kwa mĩthenya nĩ tũkonana na nĩ tũkaranĩria na nĩ ngakenerera ngamuona tondũ niĩ ndiũĩ kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraya no gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩ njiguaga ngenete mũno nĩ kũigua Mĩrĩ moko-inĩ mega na ndacoka ndona mwana ũcio mũtanda-inĩ nĩ nyonaga mwana ũcio nĩ mũige wega na ngona kana kau nĩ kega ona ngakena mũno rĩu ningĩ mwana ningĩ ndanengera Virginia mwana ũngĩ ahingie ciana ithatũ rĩu agĩthũkũma kũu athũkũme na Ngai amũhe indo nyingĩ na thereme tondũ ningĩ nĩ aigĩrĩra ciana mwana ũngĩ rĩu ena ciana ithatũ na ndingĩrahotire kũrera Ngai aromwĩka wega Ngai aromũrathima Ngai aramũratwanaga nake ũtukũ na mũthenya mũgĩkenjerwo marima Ngai witũ akamũthikĩra mũgĩgĩkĩrwo mĩtego Ngai witũ akamũtegũrĩra tondũ nĩ Ngai mũnene warehie mũciĩ ũyũ na nĩwe watũmire tũnyitane thank you haya mũrũ ũrĩa tũra ngũkwĩrĩte ĩndĩ ĩngĩ nĩ ndahithĩte kana gaka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no rĩu nĩ ndaiga ndĩkanĩke direct haha trivial stand nĩgetha mwana ũyũ akaririkanaga kũrĩa Ngai witũ amarutĩte we na mami wao na no njĩre atũgeithie mũigue nĩ karagia wega nĩ karagia Gĩkũyũ karagia Gĩthweri karagia Gĩthũngũ wĩtagwo atĩa Whitney wow Rosemary kana Bianca kana Nyandia wĩ class kĩ ũrathi 5 rĩu rĩ reke ndĩrenda gũkũria ũhetũke kana ũgwe he mũtumia mũikaraga nake itiguo na wamwĩta mami wanyu nĩ ũrĩa mami wanyu arwarĩte itiguo mami wanyu arwarĩte agathiĩ nawe na gũkũ bara gakũgerie kũndũ kũritũ cũcũ agĩgũthara itiguo no rĩu ihinda nĩ rĩrakinyire mami wanyu areka atĩa arahona itiguo ahona rĩ githĩ ndwagerete bara nditũ no he karũgano kanini kamare wageraga ngathi mamute mũrwaru akandigania na kũu bara andũ makandehe gwĩ cũcũ rĩngĩ akathiĩ naniĩ akanjũrikania ndĩrenda rĩrĩ ande rũĩ
no rĩu rĩ reke arĩre nĩ gĩkeno rĩu mamu rĩ rĩu horera rĩu twarie mami horera sawa gĩthirwo na no rĩu rĩ no ndĩrateirwo rũĩ tiguo gĩthirwo ndagũtwaria he mamu ũngĩ na mamu ũcio nake aragũteithia harĩa aragũteithirie mwĩrĩ arathimwo tiguo no rĩu rĩ thaa ici rĩ nĩ ahoni ndagagũikia rũĩ rĩu nĩ ahonire tiguo nĩ kwendaga mwana arie nĩgetha wĩigue ruo rũrĩa cũcũ ageragĩra na kana gaka ruo rũrĩa kageragĩra na mũndũ waragia ndeto cia uci kana ndeto cia mĩrĩ we Ngai no akuonana no akũringe kĩboko kĩnene mũno no thaa ici mwana ararĩra kĩrĩro tondũ nĩonete mamu wao ũrĩa athiĩte na thaa ici mwana ndarĩ cukuru tondũ araigire ndekwenda gũikara kwa mũndũ ũtarĩ mamu wao rĩngĩ ekwenda mamu wao ũrĩa mũciarĩte tondũ Ngai witũ nĩ agarũraga maũndũ etagwo Whitney na Whitney rĩu arĩndĩ gũthoma tiguo ithuĩ ndĩrĩndĩ gũthoma na ndĩkwanĩire cukuru nĩtũkwanĩire cukuru kũrĩa Njoro tamu ĩmwe cũcũ ndakũrĩ mwana ũyũ gũthoma cukuru njega nĩgetha ahote gũthoma wega agoka gũkũ mena nyina gũgũcerera na nĩ ũgakena tamu ĩmwe narĩho ciringi 11,000 15,000 tondũ nĩ private agatwarwo nĩ mbathi na akagĩrwo nĩ mbathi tondũ mũharĩa aikagio tiho ĩkaga atĩa kwa mwĩroreri we wĩ hau reke kĩrĩro kĩa mwana ũyũ gĩtuĩke gĩkeno tondũ mathĩna marĩa agereire rĩrĩa mamu warĩ mũrwaru marĩ mathĩna maritũ na nĩkĩo ona karirikanaga karĩra no rĩu ndũgũcoka kũmaka tiguo wĩrĩrĩ gũthiĩ kwĩ mamu wanyu ngũtwara Nairobi kana ngũtwara Naikuru kwĩ ũ mamu witũ ũkara gũikara na ũ mamu witũ mamu wanyu etagwo atĩa Bianca kana Rosemary Nadia thank you no igua thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ na tũtũ Ngai nĩ agũteithirie mwana ũyũ Ngai rĩrĩa wamũtwara children's home mũgĩthiũra gwathire na rĩu ihinda nĩ ikinyu mwana ũyũ athome o ũrĩa kũhana o ũrĩa gũtariĩ mwana ũyũ nĩ egũthoma in Jesus name mwĩroreri angĩkorwo wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra Bianca tondũ tũtigĩkĩgĩra ningĩ madam Virginia maũndũ mothe akona no wende gũteithĩrĩrio na madam ũcio mwĩre nĩ ngũrĩha tamu ĩmwe nĩ ngũrĩha tamu igĩrĩ kana gaka nĩ ngũkarĩhĩra mbeca cigana na kĩnyanya ũkũhũrĩra thimũ ĩyo yakwa kana ũnjũke inbox tũthomithie Whitney na tũramũria tũtikũmũtwara public tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga ndamũria tarĩ o itherũ ngĩmwĩra Bianca ndagaciarĩra thibitarĩ ona ya thirikari agaciarĩra the best hospital tondũ rĩrĩa twanĩka mũndũ haha mũtandao-inĩ ũyũ kana rĩrĩa twanĩka rĩrĩa twarehe mũndũ haha mũtandao-inĩ atuĩkaga cerebu na kana gaka nĩ gagakona noguo karĩra ndĩgakeyona ge kana ga class 8 ge class 4 ge form 1 kona ũrĩa Ngai ekĩte atĩa ndũitiguo mami rĩu gũtiĩ gwĩtigĩra rĩngĩ rĩu nĩ gũthoma na andũ mamenye atĩrĩrĩ Bianca nĩ kairĩtu gathaka kairĩtu kega kairĩtu ka Ngai kendete mwathani itiguo rĩu ndonjũria kana nĩ ũthiaga kanitha nginya kũrĩa nĩ ũthiaga kanitha itiguo rĩu ndĩrenda ũthiĩ wĩikarage nau mamu witũ na ũngĩ brother yakwa brother yaku ĩtagwo atĩa Kĩirani Gĩbathi Kĩirani Gĩbathi nĩ ũrakena nĩ mamu wanyu kũgĩa kahĩĩ ũkamũroragĩra kahĩĩ kau itiguo ũgagathambagia ũgagathakagia kabratha rĩu wĩna kabura ĩtũta kabrasa koguo mwĩroreri kĩu nĩkĩo gĩkũrehete mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ciana iria ingĩ ciĩ thukuru tũrarĩkanĩra na tũrarĩ na madam Virginia aranjĩra wenda ng'ombe enda nginya kamũkwa wamena ng'ombe wamene nginya kamũkwa rĩu tũroiga atĩrĩ o ũguo twateithirie mamu wao reke tũteithie Whitney nĩ tondũ mamu wao nĩ aroneka ũrĩa arathiĩ rĩ nĩ kũrĩ ngoma cia wĩiru no nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũteithia Whitney athome na nĩ egũthiĩ cukuru na nĩ mũkona nĩ ngamũtwara nginya cukuru ĩyo we nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkumĩria hau wĩ Destiny Connector wĩ Destiny Helper tũteithĩrĩrie mwana ũyũ cukuru ĩyo athome kũu tondũ ndĩraiguire ti mbeca nyingĩ 15,000 tamu nĩ mbeca nini Ngai witũ nĩ egũciheana tũkĩgona andũ magĩtũrĩhĩre tamu ithatũ inya rĩ mwana ũyũ nĩ njũĩ nginya he mũndũ ũngĩmũrĩhĩra nginya class 8 ũyũ mũrona haha itũ nĩ mũũke biũ mami waiga wĩ class kĩ no ũrathiĩ class 5 thitiguo na wĩna mĩaka igana 11 ndathi 12 ũrathiĩ 12 ũiga nĩ kairĩtu kega karagĩa 12 rĩu rĩ niĩ njĩtagwo atĩa Kĩnyanya mau Nĩkanjũka ũkanjĩta Kĩnyanya nĩ tũgũthiĩ gwitũ twambe tũthiĩ gwitũ itiguo twathiĩ gwitũ rĩ nĩgetha tũthiĩ kũ
Kwa mamu itu. Ngetha kuthi kwa mamu wanyu. Ira mamu hau. Mamu ne ndiroka. Mamu ndiroka. Mwire kaundu kega. Ai kuigua leo kuigua mwire. Nĩngwendete. Kaundu kangi. Ndiroka kuona kana gaitu. Ndiroka kuona kana gaitu. Riu mamu ari kuruguragira twirio twega akugurira tukuo twega ugakora umite cukuru ugakora twirio na ugakora kana kanyu ithe ti ngai ira ama tata Virginia mwire arathimwo haria mwire rathimwo no mukumenyana ndiguo mwire Tata Virginia arathimwo muno tondu nĩũrutĩte mamu tũkũraihu nginya haha kinyĩte. Thank you ona beri ni ugatuika mundu munene itiguo ukeraga mamu tokira hana kinyanya na nituonete ki ngai itiguo ndio gitugiuka gucerera cucuru ugukawika itu kangi ture ukarea cucu ki shopping na kingi wana ne hokenda gwikira cucu atia ndĩmakĩra nyũmba ĩngĩ na ndĩmũgũrĩre ngari. Kai mokera nyũmba ĩngĩ niki ka nyũmba ĩno ĩtarĩ njega niki ikite nyũmba ĩno na yuraga thĩinĩ. Kai yuraga kunaku kũrĩa mabati igũrũ. Koguo nĩ ũkamwakĩra harĩa ũkomaga nĩ hairaga mĩtwe-inĩ kana magũrũ-inĩ magũrũ. Koguo nĩ ũkamwakĩra nyũmba Ngai akũrathime mwana akoragwo kamũraika ka Ngai kagwĩria atĩ ira aranjĩria atĩrĩrĩ cũcũ tiga kũmaka atĩ nĩ kũroira wona ndathoma ngakũgũrĩra ngari na njoke ngwakĩre nyũmba ĩngĩ na ngũgũrĩre itĩ nĩakĩmwĩra Ngai arokũra na nĩ ndamwĩra Ngai agĩkũrathime na kĩguũ gĩkinyanĩre. Thengiũ mwĩroreri ngwĩciria ũũ nĩwe witini kiripu ĩrĩa Ngai arenda gatũmĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njikarĩte mũno na rĩrĩa ndakũmĩrehe ona ndiahotire kũmũrehe physically ndakuonirie ng'ong'o no rĩu Ngai nĩ atũmĩte oke oneke physically tondũ mwana ũyũ mamu wao atũrĩte etĩkĩtie nĩ endirio na cũcũ Ngai akũrathime mũno cũcũ Ngai akũrathime weragwo nĩ wendetie mwana nginya nĩ andũ a itũũra. Niĩ nderagwo nĩ nyendetie nĩ andũ a itũũra nĩ nyendetie mwana. Ũndũ ũrĩa ũratũmire cũcũ oetie mwana ũyũ ona ũrĩa ũraikaraga nake matirĩ good thanks tondũ ndaretĩkia. Kĩrĩa atũmĩnjĩtie mwana ũkora ndamũhithĩtie ndamwĩtirie nĩ ũndũ wa andũ a itũũra maconoke nĩ mĩario marĩtie tondũ nĩo matũmaga Rosemary oke ahũre makĩmwĩra getia mwana waku nĩ kwendia endirio nendirio mũtumia ũtarĩ mwana nendirio mirioni 1.5 rĩu ndenda nĩguo ndĩragĩrie mwana ũyũ na ikaga gũkũ mweri ũmwe nĩgetha mamenye mwana ti kwendia ndendirie mwana nĩ akĩendagio no gũngĩkĩgĩa na ũgwati rĩ gĩto wambe ũkĩehere ũgwati ũthire na tondũ ũgwati nĩ ũrathirĩte rĩ nĩkĩo ndĩragĩte mwana ona twaikara nake mweri ũmwe na rĩu ningĩ ndathiĩte tangũigua tangũkua ngoro tondũ ndaiguĩte ningĩ ndihota kũmũthomithia thutha wa gũkua ngoro rĩ nĩguo ndĩragũtũmanĩire ndĩrakũra ũke twarie ũmenye mwana kũrĩa agũthomera. Ndĩramwetheire cukuru rĩ ũramwetheire cukuru mbia ũrarutĩte kũ? Ndĩramwethagĩra thukuru mbia ũrathire kwendia kĩ? Ndendire mabebe na gũkũ na tondũ ndandĩkĩtwo cia kũrũ rĩ ndaiga ona ndaheo cia kũrũ rĩ rĩrĩa 1,000 nayo 1,000 ngatwara twarie na mwarimũ na tũiguithanie na mwarimũ mwana ndaikare mũciĩ ndinagĩkorwo ndendia mahuti macio na ndinakorwo ndagĩte cia kũrũ tondũ ningĩ mwana ngaikarie mũciĩ rĩ nĩ hangĩagĩa na gĩtheko atĩ ndingĩhota gũthomithia mwana na nĩ ndakũiguagĩra tha tondũ rĩ maũndũ mothe no tũkũrererie no Ngai agĩũka rĩ mothe niĩ ndakũnenge rĩu nĩwe mũgĩ na maũndũ maku mothe. Ngai mbere mamu ndĩrenda ũthome cukuru rĩgĩragwo nĩ mbathi tiguo na ũkagĩa na mba ĩmwe nĩtũĩ ndũgwari nginya gĩthũngũ ta gĩithia ndwara na gĩthũngũ. Hi. What is your name? My name is Whitney Wambui. Are you married? No. Why? I am a child. Rafiki yangu
Nema leo githungu. Leo githungu. Vio, itu githungu vio. Do you want to sing one song? Do you know? Oh, say hi to mom. Hi. Tell mom I'm on the way. I'm on the way. Coming. I love you, mommy. I love you, mommy. I came to see my brother. I come to see my brother. Say wow. Wow. Say hi. Hey. Hi. Say hi. Di menya hi ni. Oh. Di. I love you. Ona love you dio. Continue to help this Ona kwa dio. Susu no hoere mam. Nitugo? No ekuhoya. Uhoe nigaturikie nigatuthie. Igutiurire mbura. No tiga kurira mami. Be strong. Be strong karire. Be strong mama. Hoya. Today is your day. Ndio? Utabarikiwa, utainuliwa. There is God in heaven. Nigutuhoera? Hoera mami. Tahoera mami tondu ni mamu yarakuona hatia kuria mami yakuona haria. Tiga kurira. Etagwo Witini. Uyu ni mwana wa Bianca. Uria weragwo ni egũikio rũĩ. No rĩu ndathi gũikara na mamu wao by fire by force. Mami wao rudaga mũikia rũĩ. Mamu wao mũrugagira tu chips, tũgũkũ, tũcabaci, tũirio twega. Na rĩu athi gũturanĩrwo na ciana ndathime. Na andũ arathime. In Jesus mighty name. Na mbeca ciaku cia thukuru itikaga wa boy witũ ndigo. Tuhoere. Hoya. Ona naguo kwa na gĩkũyũ ka gĩthweri. Hoya, na gĩthweri kana gĩkũyũ. Ntoka ndakugefatisa ngatho Ngai. Ngai ndahatũgĩthi tũthi naku Ngai. Ngai ndahari ceri cũcũ Ngai ndĩmũtigane Ngai waku. Ndĩmũtigane. Hoya biũ. Ni sawa. Rĩu rĩ nĩkahotekire kana gaka. Nĩkahotekire na Ngai nĩegwĩka ũndũ. Reke tũnyitirĩre mĩrĩ nginya ndagĩka ya mũthia tondũ harĩa twamũrutire nĩ haraihu na Ngai witũ nĩegũthiĩ na mbere agĩkaga maũndũ mega. Na ararĩ class 4 rĩu arĩ class 5 kũringana na director na tarĩki 4 mweri tarĩki 4 February twĩna igongona inene mũno rĩa gũ celebrate Bianca akĩrĩkia gũkorwo rehab na tũmũnyitirĩre na arĩa magoka kũrĩa njahĩ nĩ karĩ mũthenya ũcio na tũmũnyitirĩre tondũ no na nyũmba mwana no nĩ arenda ũrĩrĩ by the way na kau kangĩ nako nĩ karenda ũrĩrĩ na gĩtĩ na indo cia kũruga na na nĩ tũĩ nĩ ikuoneka in Jesus mighty name. Na tũmũnyitirĩre na harĩa tũtigĩtie mbeca nini mũno iria tũtigĩtie balance yake no tũgũciona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo twĩna igongona mweri 4 mũgoka andũ a Naikuru andũ a Nairobi na mũndũ enda gũka ũkanjuka inbox nĩgetha amenye tũrĩa igana ndigakĩruga irio cia andũ 50 mũkeite. Thikũ ici kũrarugwo na thani. Koguo we woka gũtũnyitirĩre Ngai nĩegũgũteithia. No ngĩigua ndũkahota gũka no tũtũmĩre ũteithio waku nje. Kĩnyanya nda support igongona rĩu. Na kĩndũ tũ nĩ tũrabatara twĩna hema, twĩna macini, twĩna irio, twĩna maũndũ maingĩ mũno tũrabatara gũkorwo tũgĩka nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Koguo hunjia othe mũke tũcokerie Ngai ngatho. Na korwo nĩ wendete Bianca, nĩ wendete Uci, ũke tũgoce Ngai hamwe. Na nĩgetha mwana ũyũ nake aikare maica mega. Ngwĩraga wateithia mwana ũyũ, mũndũ mũiguanĩrĩtha mũteithia wa mũthĩni. Nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Koguo ũkai tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Bianca na Ngai wa muone akũmũrathima. Wewe ũkĩigua nĩ kũrĩa kũnyitĩrĩra Witini athome, ũkũnjũka inbox namba no ĩrĩa yakwa ya 0724580845. Na namba ĩyo no wĩke ũrĩa ũkwenda nayo, no ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũteithanie. Ngai nĩagũkwarĩria. Niĩ ndagũtiga hau Ngai eke atĩa? Ngai akwarĩria. No njeni ngwenda gũthomithia Witini. Kĩnyanya nĩ ngwenda kũnyitĩrĩra igongona rĩu. Kĩnyanya nĩ ngwenda gũbangithia na no tũgũcokia ngatho. Koguo twamũnyita ũgeni inyuothe njoke nĩ mwĩre build all love. Kwa wĩna mwana wĩ hau
na nĩ akinyĩte mũico kana ũkamũtwara rehab iria ingĩ ciothe ũkona ndaracenjia build all love nĩ ĩrateithia ciana ici gũkorwo cigĩcoka nomo rĩngĩ tondũ Ngai ekũrĩa build all love na tuonete Ngai mũnene Ngai agĩka wega koguo ũkũnjetha na no ngwerethera maũndũ ma rehabilitation iyo yothe kĩrĩa ngenda kũnjũria no ũnjũrie na angĩkorwo wĩna rũgano still nĩrona mũndũ ũcio mũico kana ũndũ ũngĩenda tũcie nawe na handũ hau nĩ very nĩona handũ hau biũ nĩ handũ haritũ ndũgaconoke kũnjĩra nĩ ndaigire ndĩrutaga wakwa kũkũ ngĩgatigĩra hau Ngai andũ mangĩendwo Bianca nĩ agacoka bara nĩ agacoka fomu matingĩetĩkirie no cũcũ nĩ ndĩrenda kĩoneki gĩakwa gĩkinyanĩre Bianca agĩũka ona nyũmba ĩno ĩiganĩra ira tondũ kĩoneki kĩa nyina kĩarĩ onake gũgwakĩra nĩ njũĩ Bianca nĩ agoka ekuĩte na ngari ĩrĩa yabogothaga nayo Mercedes nĩ agoka ekuĩte nayo iga Mazda kana igaga ndũ Mazda nĩ agoka ekuĩte tondũ Ngai ndarĩthomia to kuo Ngai mũrathime mũno gũkũ twoera nyũmba ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ gwa cũcũ ona nĩ nyũmba ya cũcũ na nginya ga TV na ga TV nyũmba ya cũcũ nĩ konaga news na nĩ ngũikarĩte mwena ũrĩa andũ a Ngai njurĩirwo ndacoka mwena ũyũ na cũcũ arauga atĩ haha hena guoya mũno atĩ hena nginya gĩtarara na ndirisha nĩguo ĩ nene ĩno cũcũ ĩtanĩra igongona nĩ ngũnyitĩire ndona harĩa kamera nyita rora kamera cũcũ rora gũica rora kamera mbere nĩ ndĩreta ũkoneka nĩ mayo ngiria kũnjĩkĩithio kĩa kũnjĩkĩithia mbere nĩ thengio ũtigĩtie maigana merĩ mbere nĩ thengio rĩaku na rĩaku gũcokeria Ngai ngatho tondũ ũyũ nĩ Ngai wa magegania ona ndioĩ nĩ gũkahana ũũ niĩ ndĩretanĩra njahĩ mweri 4 bamĩrĩ itũ yothe kasini cia Mĩrĩ macũcũ ma Mĩrĩ matata ma Mĩrĩ nĩ ndamwĩtĩra njahĩ tũgathiĩ mwena wa Naikuru kũrĩa mweri 4 tũkĩonaga mwana ũrĩa aciarirwo na makĩria gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ baba waciarirwo inyuĩ bamĩrĩ no mũthiĩ mũkĩone baba wanyu na mũgĩcokia ngatho na nĩ mũgagĩcerekera kuona baba wanyu ndetĩra bamĩrĩ yothe harĩa yarũma kanini na kanene na makĩria ndetĩra Pastor Njoroge na bamĩrĩ yake yothe na tata wa Ngũi cũcũ wa Ngũi nĩ ũretio na ndũkanatĩre mũthenya ũcio nĩ Rosemary hamwe na ndagĩtarĩ waku Mũthoni na Cikũ na Mbathi inyuothe mũgathiĩ na ndothe kĩnjumla inyuothe kĩnjumla inyuothe ndamwĩtĩra tũgathiĩ Naikuru na mũndũ wothe ũkwenda gũthiĩ no anjĩre na nĩgetha twĩyandĩkithie tũme tũgathiĩ atĩa na ndamwĩtĩra ndĩna gĩkeno kĩnene na ndamwĩtĩra itarĩ mũndũ ndacagũra mũndũ wothe ũĩ mũrata wa Mĩrĩ andũ a nduthi arĩa macerekagĩra na Mĩrĩ kũmũkua arĩa magiragia hũrwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ngoma othe nĩ ndamwĩtĩra mũgagĩũka gũkĩrĩa njahĩ cia Mĩrĩ tondũ nĩ mwendete andũ a nduthi nĩ mwendete Mĩrĩ mũno na arata Junja Akimbo Akayu othe nĩ ndamwĩtĩra inyuothe ndakĩmwĩtĩra Kĩyu etagwo Kayũ ona Kayũ gothe nĩ ndamwĩtĩra na Kenyatta Road othe ndamwĩtĩra kinya Kayũ kinya Kayũ arata ake othe magoka mũno koguo nĩ mwagĩtĩrwo kinya Kayũ andũ othe a Kayũ mũgacemania kũu na nginya arĩa mamuoyaga kũrĩa wĩteithie rĩu moke magĩkĩmuone na build all love ndĩhingĩrĩirie mũndũ tũhetwo rũtha nĩ madam witũ Madam Virginia na nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno tũgetha mbathi ya JCM tũtware koguo na ĩna mũkiwa mũgacairio mũgithi wa guka wa guko etagwo guko ũrĩkũ na igua macaio mũgithi wa guka wa Nairobi nĩguo ndaigua makiuga andũ a nduthi kandĩ mũĩ na nĩguo ndaigua na mũhũtĩko makĩhũtĩka niĩ ndimoĩ guka wa Nairobi ndaigua guka wa Nairobi etagwo Bishop Ben nĩ bishop mũnene mũno ũrĩa wĩ gũkũ ũrathiĩ na gũkũ
no wakanitha wa JCM Nĩ ndio yo ndikĩmenya kwĩta. Ĩĩ. No maigire ũkamahoera. mugithi Mũgithi wa- magithi kuna mugithi Mũgithi wa guka. na mena iundu Guka Nairobi. magekira mugithi ucio maguru haya ati ko Ngai amurathime muno andu wa Ngai njitagwo MC Kinyanya mtoto wa Mungu na continue to subscribe and share gwiraga riro ra share no share da mundu akene na cokie ngatho na igene wega tunda na hatukirirwo ni undu riku ni undu ucio na maria magituko tukimwikirira mwaka uyu mweru muthi na mbere gu subscribe na gu share Ngai wa murathime ithuĩ tutaga wĩra ũyũ nake Ngai agatũrĩha. God bless you so much.